Nĩ ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ mũthikĩrĩria wa Mũnjirũ wa Mwangi, na ngakũgeithia na ngeithi cia mwathani, wĩ mwega? Ona ndĩ mwega, na ngamenya wĩna thayũ, na wĩna ũgima wa mwĩrĩ, na Ngai nĩ agũikarĩtie. Ũyũ nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atwamũrĩire, tũhote kũnyitanĩra kiugo gĩake, kuma ibuku-inĩ rĩake itheru, mandĩko make matheru, tũhote kũigua ũrĩa arenda tũigue, na tũrathimwo, na tũmĩrĩrio ngoro citũ, ona tũhote gũthiĩ na mbere. Na mbere ya thomete tondũ tũgũthoma Thaburi 89 kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 52, nyambe ngũnyite ũgeni na ngũcokerie ngatho mũno makĩria, we ũ subscribe ĩte, na ũkenda mũno makĩria kwĩnyitithania na bamĩrĩ ĩno ya Mũnjirũ wa Mwangi, ngakwĩra nĩ thengiũ, na nĩ wega, na Ngai witũ akũrathime. Nawe ũtenyitithanĩtie na bamĩrĩ ĩno, na no wende kwĩnyitithania nayo, ndakũria na gĩtĩo, ũikũrũke hau thĩ, ũ subscribe, na nĩguo rĩrĩa ndarekereria kiugo, gĩkahota gũgũkinyĩra o ta ũrĩa we ũngĩenda, na gĩkahota kũrathima ngoro yaku, na gũkũmĩrĩria, ona gũkũhe mwĩhoko. Na nĩguo tũhote gũthiĩ rũgendo rũrũ, tũhũthanĩirie. Gĩtũmi nĩ njugaga kaingĩ, rũgendo rwa mũndũ ũmwe rũthiagĩrwo gũtuka, na ningĩ gũtirĩ mũndũ wĩyenjaga igoti, na gũtirĩ gĩtatũirie kĩngĩ. Koguo ũrathimwo ũngĩthoma, na Ngai witũ atũteithie mũno gũtaũkĩrwo ũrĩa angĩenda tũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩake. Na nĩ ngũthoma. Nĩ Thaburi 89 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya kamũhari ka 52. Namba cia magũrũ-inĩ mũndũ wĩna kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ nĩ namba 712 nginya 714 mabuku-inĩ maya ma tene kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ gĩkũrũ. Na nĩ ngũthoma. Motugi ma Jehova ngũtũũra ndĩmainagĩra o nginya tene, kanua gakwa menyithanagie kwĩhokeka gwaku nako nginya njiarwa na njiarwa. Nĩ amu njugĩte atĩrĩ, ũtugi-rĩ, nĩ gwakwo ũrĩakagwo o nginya mĩndĩ na mĩndĩ, we wĩhokeku waku ũgũtũũra ũrũmĩtie o kũu igũrũ igũrũ. Niĩ-rĩ, nĩndĩkanĩire na mũthuurwo wakwa, ndungata yakwa Daudi nĩ kwĩhĩta ndĩhĩtĩte ngamĩrĩkĩria atĩrĩ, mbeũ yaku ngũmĩtũũria ĩ nũmu o nginya tene na tene, ngĩake gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene gĩkinyagĩrĩre njiarwa na njiarwa. Narĩo igũrũ nĩrĩgathagĩrĩria maũndũ maku ũrĩa me kĩgeganio, wee Jehova. Wĩhokeku waku-rĩ, ũkagathĩrĩrio kĩũngano-inĩ kĩa acio atheru. Nĩ amu kũu matu-inĩ, nũũ ũngĩkĩgerekanĩka na Jehova? Nũũ ũkĩhaana ta Jehova kũu thĩinĩ wa ariũ a Mũrungu? Akĩrĩ we Mũrungu ũrĩa itua-nda mũno arĩ ndundu-inĩ ya acio atheru, na wa gwĩtigĩrũo gũkĩra arĩa othe mamũthiũrũrũkĩirie. Ĩĩ Jehova, Ngai mwene mbũtũ cia ita, nũ ũngĩ kĩhoti tawe, wee Jahu? Naguo wĩhokeki waku ũtũũraga ũkũrigiicĩirie. Wee-rĩ, nĩwe wathaga mwĩgũmo wa iria rĩrĩa inene, makũmbĩ marĩo mokĩrania, wee nĩũmahooreragia. Wee-rĩ, nĩwe wathuthangire Rahabu, agĩtuĩka o ta ũyũ mũũrage. Thũ ciaku ũgĩgĩcinyagania na guoko kũu kwa hinya waku. Igũrũ nĩ rĩaku, thĩ nayo nowe mwene yo. Mabũrũri mothe o gwata indo ciothe iria ciyũire kuo, wee nowe wahaandire gĩtina kĩamo. Gĩturi gĩa gathigathini o na gĩa gũthini nĩwe watũmire kũgĩe. Taboru na Herimoni nĩũkũngũyagia nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, gĩcoka gĩaku nĩ kĩrĩa kĩrĩ ũhoti. Guoko gwaku-rĩ, kwĩ na hinya, guoko gwaku kwa ũrĩo gũtũire gwĩtambarairie na igũrũ. Ũthingu o na kĩhooto nĩcio gĩtina gĩa gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma nĩcio itongoragia ũthiũ waku. Gũkena-rĩ, nĩ kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩmenyete riugĩrĩrio rĩrĩa rĩa gĩkeno, kĩu nĩgĩthiaga o na ũtheri wa gĩthiithi gĩaku, wee Jehova. Gĩtindaga gĩcanjamũkĩte mũthenya wothe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩu rĩaku, na tondũ wa ũthingu waku gĩgagĩtũũgĩra. Nĩ gũkorũo wee nowe igema rĩa hinya wakĩo, na tondũ wa mĩtuganĩre yaku rũhĩa rũitũ no rũtũũre rũambaraire. Nĩ gũkorũo ngo itũ mwene yo nĩ Jehova, mũthamaki witũ nĩ wa Ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli. Hĩndĩ o ĩyo nĩwarĩirie acio marĩ ũiguo nawe na njĩra ya kĩoneki, ũkiuga atĩrĩ, Ũteithio ndĩũigĩire ũmwe njamba, ngagĩĩtũũgĩria ũmwe thuurĩte thĩinĩ wa kĩrĩndĩ. Nĩndĩĩoneire Daudi ndungata yakwa, ngamũitĩrĩria maguta marĩa makwa maamũre. Nĩwe guoko gwakwa kũrĩikaraga harĩ we kũmũrũmagie, ĩĩ-ni, gĩcoka gĩakwa gĩkĩmwĩkagĩre hinya. Thũ gũtirĩ ĩkamwĩka naĩ, mwana wa ũgenyũ-rĩ, gũtirĩ ũkamũnyarira. Arĩa me muku nake, nĩndĩthiaga ngĩmathetherangaga, magagĩthenga mbere yake, kũhũra ngakĩhũraga acio mamũthũire. Nake-rĩ, wĩhokeku wakwa o ta ũtugi wakwa nĩirĩikaraga harĩ we, na tondũ wa rĩĩtwa rĩakwa, rũhĩa rwake no rũtũũre rũambaraire. Na nĩngaigĩrĩra guoko gwake iria-inĩ rĩrĩa inene, guoko gwake kwa ũrĩo ndĩkũigĩrĩre o kũrĩa njũĩ-inĩ. We arĩĩtanaga na kũrĩ niĩ ta ũũ: Wee nĩwe Awa, nowe Mũrungu wakwa, o na ndũmba ya ihiga ĩrĩa nyene ũhonokio wakwa. Niĩ na niĩ ndĩmũtue mwana wakwa wa irigithathi, atuĩke wa igũrũ mũno gũkĩra athamaki arĩa angĩ a thĩ. Ũtugi wakwa ngũtũũra ndĩmũrũmĩrĩire kinya o tene na tene, nakĩo kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩtũũre kĩrĩ o gĩa kwĩhokeka nĩwe. Mbeũ yake nayo nĩngatũma ĩtũũre nginya hingo ĩtagathira, gĩtĩ gĩake kĩa ũnene gĩtũũre matukũ o ta marĩa igũrũ rĩgũtũũra. Ciana ciake ingĩgatigana na kĩrĩra gĩakwa, matuĩro makwa itige kũmarũmĩrĩra, ingĩgathahia mĩtugo yakwa ĩrĩa nduĩte, maathani makwa ikĩage kũmarũmagĩrĩra-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩngaciherithia na rũthanju nĩ ũndũ wa ũremi wacio, waganu wacio ndĩciherithĩrie guo na mahiũkangia. No rĩrĩ, ndirĩ hingo ngamwehereria ũtugi wakwa kũna, nawo wĩhokeku wakwa ndingĩũthahia. Niĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa ndigagĩthũkia, kana ngarũre ũhoro ũrĩa ũrĩkĩtie kuuma mĩromo-inĩ yakwa. Ũndũ ũyũ nĩndĩhĩtĩte na nĩndĩũcokaga, ngagweta ũtheri wakwa. Atĩ Daudi-rĩ, ndirĩ hĩndĩ ingĩmũheenia, mbeũ yake ĩgũtũũra o nginya tene na tene, gĩtĩ gĩake kĩa ũnene gĩtũũre kĩĩ mbere yakwa ta riũa, gĩgũtũũra kĩrũmĩtio kinya tene o ta mweri, naguo ũira ũrĩa witũ wĩ matu-inĩ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ, wee, o wee, nĩ gũikania ũikanĩtie ũcio waku mũitĩrĩrie maguta, ũgakĩmũrega, nĩ kũmũtũkũĩra ũmũtũkũĩire. Kĩrĩkanĩro kĩu kĩrĩkanĩre na ndungata yaku nĩ gwĩthamba ũgĩthambĩte. Gũthahia nĩũthahĩtie thũmbĩ yake ya ũnene, nĩ kũmĩgũithia o thĩ. Njirigĩro ciake ciothe nĩũcimomorete, ihingo ciake iria njirige mũno ũtũmĩte ituĩke o mĩomokanĩro. Arĩa othe ehĩtũkĩri na njĩra nĩ kũmũthara mamũtharaga, atuĩkĩte o kĩmene harĩ arĩa mahakaine nao. Nĩũtũũgĩrĩtie guoko kwa ũrĩo kwa arĩa me muku nake, ũtũmĩte thũ ciake ciothe ikene, ĩĩ-ni, ũũgĩ wa rũhiũ rũake nĩ kũhũndũra ũhũndũraga, na ndũtũmĩte ahote gwĩtiirĩrĩria ndathano-inĩ. Ũkengi wake nĩũũninĩte ũgathira, nakĩo gĩtĩ gĩake kĩa ũnene ũgakĩrekania na thĩ. Nĩũkuhĩhĩtie matukũ ma ũnyinyi wake, nĩ kũmũhumba ũmũhumbĩte o thoni. Ĩ Jehova, nĩ hingo ĩigana atĩa ũgũtũũra wĩhithĩte ta wĩhithĩte kinya tene? Nĩ nginya rĩ marũrũ maku megũikara magĩakanaga ta mwaki? Ta ririkana ũrĩa ndĩ wa ihinda inyinyi, ciana ciothe cia kĩrĩndĩ, kaĩ nĩ ũhoro wa tũhũ ũciũmbĩire-ĩ! Nĩ mũndũ ũrĩkũ ũgatũũra o gũtũũra, na ndonane na gĩkuũ? Nĩ ta ũrĩkũ ũngĩhatũra muoyo harĩ hinya wa kwa ngoma? Motugi maku marĩa ma tene maagĩire kũ, Mwathani, marĩa wehĩtire ũkĩĩra Daudi na kwĩhokeka gwaku? Ririkana, Mwathani, ũrĩa ndungata ciaku itũire icukagwo, ũkĩririkane ũrĩa nditikaga na gĩthũri gĩakwa njukũ cia irĩndĩ ciothe iria ii hinya, marĩa thũ ciaku cianacukana namo, Jehova, marĩa itũire ithingatagia makinya ma ũrĩa waku mũitĩrĩrie maguta. Jehova arogathwo tene o na tene. Amen na ningĩ Amen. Mwathani arathime ciugo ciake na atũme cituĩke cia gũteithia ngoro citũ ona mĩoyo itũ. Ndakũhoya ũtindie wega na ũrathimwo nĩ Ngai na atũre akũmenyereire. Thengiũ, no tũkuonana ithoma rĩu rĩngĩ.